nĩ mbica ĩrĩa ĩratutunga matigari-inĩ ma nyũmba ĩmwe ya biacara taũni-inĩ ya Kiambu, gũkũ biacara nyingĩ iria irarĩ thĩinĩ wayo igĩtigara ihana mũhu. Amwe a ene biacara icio maremwo nĩ kũhitha kĩgirĩko kĩao, gũkũ mothiũ mao makĩihũra maithori. Ira kĩndũ thaa inya thiĩte nĩguo tũrahũrĩirwo thimũ na arĩa magĩikaraga gũkũ hakuhĩ maratwĩra nĩ mona mwaki, na mwaki ũcio warorwo ũraimaga thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa ithuĩ tũkomborete ĩta thito ĩrĩa tũrindagĩra marigũ. Gũka gũkũ tũrakorire mwaki nĩma nĩ mũnyitu biũ, na nĩma nĩ tũrarĩkĩtie kũhĩrwo na indo citũ cigathira ciothe biũ. Gũtirĩ kĩndũ tũroirio na kĩmwe. Chlorine pad box igĩrĩ, iratũ cia 360 ciothe ihĩire gũkũ, na no gũkĩrĩ na mawĩra mangĩ ma andũ mahĩte gũkũ, to kũrĩ andũ mararĩ na inyuthi, kũrĩ andũ mararĩ na saruni, kũrĩ andũ mararĩ na M-Pesa na nduka cia thimũ na TV, na ciothe nĩ ihĩire. Na arĩa anini meyumĩririe magĩtarĩria ũrĩa mamũkĩrire riboti ya mwaki, na thutha wa gwĩkinyia mageria mao ma kũhũrana na mwaki ũcio magũtha ihiga. Nĩ kũrũmĩrĩra mũtino ũcio ahũri biacara Kiambu mokĩrĩire rũhonge rwa kũhũrana na mĩtino ya mwaki, nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũgonderera wĩra-inĩ kuona ngari cio mwaki ciũkire itarĩ na maĩ. Indo ta icio, ngari icio cia kũhoria mwaki, tondũ nĩ kĩndũ emergency kĩagĩrĩirwo gũkoragwo kĩrĩndĩ, okorwo nĩ maĩ macio ngari ĩyo ĩgakoragwo ĩna maĩ already, nĩgetha magĩũka kũhoria mwaki, tondũ kĩndũ kĩu ũngĩkauga nĩ gwĩkĩra maĩ na nĩ kĩndũ kĩa emergency rĩ, nĩ kĩndũ gĩtangĩtũteithia. Kwa ihinda rĩrĩa rĩothe mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ mahoetie atongoria ao kũmahũra njeki nĩguo kũhota kwambĩrĩria maica werũ kuona matirĩ mbere kana thutha. Ndĩ ũmwe wa arĩa marigwo maritũhĩirwo mũno, tondũ nĩ kũrigwo harĩa ngwambĩrĩria na harĩa ngũrigĩrĩria. Ũguo ithuĩ tũrĩ ahũri a biacara gũkũ nĩ tũrahoya thirikari ya gũkũ Kiambu matũteithie. Tũngĩenda ngavana witũ wa Matangi akorwo akĩigua makaya ma andũ arĩa marahĩrĩirwo, tondũ biacara nyingĩ nĩcirakorirwo cigĩka, tũtinahonokia kĩndũ ona kĩmwe. Ona kũhana oro ũguo nĩ macokeirie ngatho rũhonge rwa kũhũrana na mogwati kuma kambĩ-inĩ ya mbirarũ nĩ kũhota gũkinya na kũhũrana na mwaki itemi-inĩ ya gũtigĩrĩra mwaki ũcio ndũnatamba makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndong'o wa Mbũgua.